Kwaria kiugo gĩkĩ kĩmwe, mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Sebet no ũyũ nĩwe wĩtagwo Triza, tondũ maũndũ mendaga kwario ĩ kana itiguo na maũndũ, na niĩ ndĩ mũthuri na niĩ no ngenerere mũno kĩhiko kĩa mũndũ gĩkĩrũgama na ngĩteithia Triza. Nĩ ndĩramũrĩtie tondũ korwo nĩ aranjĩrĩte atĩ ngoro-inĩ yake ndangĩenda mũthuri ũyũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩ ingĩramenyire ona mũtumia wakwa tondũ etagwo Triza onake no eke atĩa, ndingĩonekire, ingĩrorire na magũrũ. No aranjĩrire kiugo kĩmwe kĩrahutia mũno. Aranjĩra hĩndĩ ĩrĩa marĩire thĩna mũno na mũthuri wake na nyũmba yao ĩkĩhingwo na magĩtuĩka matirĩ na kũndũ gwa gũikara, meranire o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tũtinamenana, no thĩna ũyũ nĩ ũgũtũragĩra haha ithuerĩ. Keha kana kao. Nĩ tuoga tũgĩtharie maũndũ kana gagĩthecwo gĩcagi. Niĩ twakwa maita marĩa ndanatũinũkia nĩ maingĩ, tondũ niĩ nani ndingĩenda kwĩrorera mwana wakwa akĩrĩa kĩ. Na nĩ ndĩraugire ũũ, ndũkanaigue mũndũ atĩ ciana ciake cikaraga gĩcagi nake e Nairobi, wambie gũtindaga gũkũ ũkĩmuoneka Facebook atĩ ehaka makeup, ekĩra mbica ũkandĩkaga na ũkĩmuona Facebook ĩhakĩte makeup na ciana ciake ciĩ gĩcagi. Mandamwĩra na Ngai, gũtirĩ mũciari nomo ũngĩenda mwana wake aikare haraya nake. Andũ nĩ hinya magaga. Njokere, gũtirĩ mũciari nomo ũngĩtwara mwana gĩcagi, we aikare Nairobi kana aikare mataũni marĩa mangĩ, ena ũhoti wa gũcirora. Nĩ thĩna ũtũmaga, no wega wa Ngai nĩ atĩ thĩna nĩ umagwo. Tigai kũmũthekerera nĩ ũmũthĩ ainũkĩtie mwana, na kana kau karainũkio gĩcagi, ndũngĩmenya kana rũciũ nĩko gakagũra broti haha Membley gake na kagĩre mamu wao. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, hĩndĩ ĩmwe naririkana ngorwo na thĩna, ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndatharĩirio nyũmba harĩa Saika ĩni na rĩu na mabutu huku. Hĩndĩ ĩmwe ndatharĩirio nyũmba harĩa Saika, Esther wĩ mũira. Ikinya rĩa kerĩ, na kana gakwa second born karĩ na thikũ 2. Ikinya rĩa kerĩ, the following day, mbeca iria ciarĩ mũhuko cianyonithirie ndĩmainũkie othe, na ngĩra mũtumia, niĩ mũtikũrĩa thĩna haha ngĩonaga, ambei mũthece mũikare kũu, kũngĩkagĩra nĩngamũgĩra. Ũmũthĩ nĩ ngari kuu maikaraga, tondũ thĩna nĩ wĩkaga atĩa, nĩ umagwo. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩkĩ njuge ũũ, Triza ũyũ wĩ haha, mũtige na kana ĩni wĩtĩe biũ, kwĩna mbeca kwanyu rĩu. Mwana ũyũ, mwana mwana kwĩna mbeca, no nginya behave kaũndũ kangĩ. Ndĩrenda kwaria ciugo ici njuge ũũ, mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Sebeth na Triza, ithuĩ tũtinanyitĩrĩra Triza nĩgetha tũmatigithũkanie na mũthuri wake. Njokere hĩndĩ ĩngĩ, niĩ ndiuma mũira atĩ tũgũkũnyitagĩrĩra nĩgetha tondũ nĩ wona indo ũigue gathuri kau gatirĩ kĩ bata. Mũndũ ũyũ ena kĩrathimo gĩaku, tondũ ona hĩndĩ ĩyo mũrarĩaga mathĩna, mũrarĩ ona kĩ onake. Ona ũmũthĩ Mwathani agũkũhingũrĩra igũrũ, ndũkariganĩrwo nĩ ũyũ. Nawe reke ngĩkwĩre, my brother, harĩ ũndũ ũmwe na no nginya wĩtĩkĩre, no nginya wĩtĩkĩre atĩ mũtumia waku nĩ mũrathime na mũtumia waku ena kĩheo, na kĩheo nĩkĩo gĩatũcokanĩrĩria ithuothe. Waga kũnyitĩrĩra ũyũ, ĩĩ, na nĩ weka wega mũno. Ndĩrathiĩ kuga waga kũmũnyitĩrĩra kanjĩra kana gũtiga na ndeto icio, nĩ kũmũnyitĩrĩra, tondũ nake nĩ araigua nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũmũnyitĩrĩra. Nyitagĩrĩra mũtumia ũyũ waku. Kaũndũ karĩa Triza mũthuri angĩkwĩra Atĩ ena tũbeca tũnini no ambĩrĩrie nake ekage. Nawe wĩkage gaku na hau. Mũndũ akainũka na mũgate na ũrĩa ũngĩ nake na iria. Kana gaka gatiakũra. Na ithuĩ tũkũmũhoera Ngai amũhe twana tũingĩ. Tũrĩa tũrĩinaga o ta ũũ. Ũrakiuga hĩ nĩ anga arĩ kwanyu ndauga. Niĩ nĩ anga ndakwĩra wongerere gwaku. Ithe ti aya ndĩra mongerere. Wakĩibaki. Koguo Ngai witũ aromũrathima mũno na nĩ tũmwendete. Na uge nĩ ngwendaga na gĩtĩo tondũ nĩwona andũ nĩ mokire kũnyitĩrĩra mũthuri mũtumia waku ũmacokerie ngatho. Mũrega inyuothe, mũrega na nindĩ mwega. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũndũ ũgwĩtwo Karango nĩ kũndeithia tondũ nĩ ngũkuĩte ngoro by the way na ngeyũria ciũria nyingĩ. Na nĩ ndatĩĩa ithe witũ Ngai ngatho tondũ nĩ ngoretwo ngĩmũhoya ona ngereire maũndũ macio mothe tũgereire na Karango Ngai witũ atũre akũrathimĩte nĩ gũtũcokereria. Na inyuĩ mũkĩte niĩ ndakinya nĩ ngegire mũno ndagega ndarigwo ũũ nĩguo mwendete Tuliza, ũũ nĩguo mwendete wĩini wake. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngiuga, nguga Ngai ũrĩa wonaga atũre amũrathimĩte. Thengiũ mũno, nĩndakena mũno na nĩtũkenete tũrĩ othe. Asanteni. Asante, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Kamakĩona harĩa mbere ũtegwĩtĩtwo, nĩ kũrigwo tũkũrigagwo tũgũka gũgwĩta wĩke atĩa. Mũndũ nĩ ndakamba aikara thĩ akerorera ũrĩa maũndũ mareka atĩa, ũrĩa kũrathiĩ, kana tiguo ĩ? Kana tiguo mũtungatĩri? Haya, haha. Triza, ndũĩ wĩtagwo ũndũ ũmwe na mũtumia wakwa etagwo Triza. Ĩ na Triza matikoragwo na mĩĩrĩ mĩnene, maikaraga atĩa? Oro ũguo. Ah, hebu salimia watu. Sema saseni. Saseni. Hebu iba iko ya mama. Ina rwĩmbo rwa mama. Haya. Mwathani agocwo. Ndiũĩ ũrĩa ingĩmwĩra no Ũnginya ũtwĩre ũndũ ingĩ. No no hote kwĩra Ngai, Ngai ũcio ũnginyĩtie haha, ũcio ũtũmĩte amũrehe haha, atũre amũrathimĩte, nĩ tondũ ndireciragia ũguo, no nĩ ndĩrahoyaga Ngai no ndireciragia ũguo, no nĩ ndaigua ndagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa inyuĩ othe mũkĩte kũnyitĩrĩra, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Nĩ tondũ ndaigua ndaigua kũnyiha mũno ndĩ mbere yanyu, nĩ tondũ nĩ mwerutĩra na wendo mũnene mũno mũno mũno, mwoka kũnyitĩrĩra, rĩrĩa ndĩramũkaĩire mũranjigua na mũroka kũnyitĩrĩra, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte mũno mũno, na mũngĩkahoya ũndũ, Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo akanamũigua, na ũngĩgakorwo na thĩna Ngai akaririkana mũthenya ũyũ atĩ nĩ wokire na ũkĩnyitĩrĩra. Na nĩ harĩ andũ bado ingĩenda gũcokeria ngatho. No nyende gũcokeria mũtumia wĩtagwo Lucy ngatho mũno mũno. Lucy wĩ harĩa ũrĩ Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire na njĩra nene kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na bado no ũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra. Nĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Paulo, ũcio augire nĩ arĩndĩhagĩra nyũmba ekũrĩa mwena wa US, Ngai atũre e Australia, Ngai atũre akũrathimĩte Paul, tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra mũno mũno mũno. Na nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho, etagwo Waithĩra, kiugo kĩa mwĩhoko ekũrĩa mwena wa UK, Ngai nake atũre akũrathimĩte tondũ nawe nĩ ũnyitagĩrĩra na njĩra nene nginya kũnyũmĩrĩria na kũndeithĩrĩria maũndũ-inĩ maingĩ. Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ itangĩriganĩrwo ũgwĩtwo Dada Sara. Dada Sara Ngai atũre akũrathimĩte nĩ gĩko kĩrĩa wekire gĩa tha. Na he mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esi wa Wili Ngai atũre akũrathimĩte. Na Goshen Studio Ngai atũre amĩrathimĩte. Na nĩ harĩ mũndũ itangĩenda kũigua no ndiganĩrwo. Andũ aya megwĩtwo Castro Media na Kikuyu Trading na Central Media Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Na ndiũĩ Mũhĩa kana Castro nũ ũngĩaria nĩ tondũ no nyende ũmwe wanyu arie tu kiugo nĩ tondũ nĩ mwanjĩkire kiugo kĩa kĩ mawĩko ma magegania mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa itakenda kũriganĩrwo. Na inyuothe mũkĩte kũnyitĩrĩra Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte mũno mũno. Nginya Boss Lady Ngai atũre akũrathimĩte ũguo ndĩhumbĩte nĩwe, Pastor Beth kĩratũ nowe, Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte. Inyuothe mwoka mwanyitĩrĩra, Karagwa mũraya we, nĩngũhoyagĩra mũno. Na ngũthekie ngwĩre nĩ harĩ hĩndĩ ĩmwe tũikarĩte thĩ na mami, ngĩra mami, ndiũĩ kana mami no aririkane. Nĩ twakwĩroragĩra thimũ-inĩ, ngĩra mami kiugo gĩkĩ na nĩ kĩrahingire. Nderire mami atĩ ndatũra ndĩmwĩraga atĩ Karagũ mũthenya ũmwe ndamwĩraga Karagũ mũthenya ũmwe nĩ akarũgama na ithuĩ. Na Ngai wakwa ndarĩ anjonora tondũ ũrĩa ndamũhoya ũguo nĩguo anjĩkagĩra. Na nĩ nderaga mũthenya ũmwe atĩ gwitũ gwatũrĩte gũtarĩ gĩtĩ nginya gĩa gũikarĩra ũguo. No nĩ nderaga mami witũ atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngamũgũrĩra gĩtĩ. Nĩ tũgereire ruo rũingĩ mũno gwitũ. Ũguo mũiguaga ngiuga atĩ nĩ ithuĩ twarĩ kĩonereria gĩa thĩna. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Atĩ gwitũ gũtirĩ kĩndũ twarĩ nakĩo, no nĩ ndaheaga ciana citũ mwĩhoko na ngaciĩra atĩ mũthenya ũmwe Ngai witũ no agatũkĩra na tũtigakue ngoro. Na ũrĩa wothe ndahoya Ngai, Ngai ũrĩa niĩ hoyaga ndarĩ anjonorithia. Onokorwo nĩ aikaraga nĩ okaga na akahingĩria, gũtirĩ ũndũ ingĩrũgama haha njuge atĩ ndanahoya Ngai akaga kũhingĩria. Ngai wa muoyo atũre amũrathimĩte nĩ wendo ũcio mwanyonia na ndirĩ ũndũ ingiuga. Nawe Warũĩrũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie igongona rĩrĩ ndũrĩ wandirika kana ũkandĩkia ũtũire naniĩ. Ngai wa muoyo atũre akũrathimĩte mũno mũno tondũ wĩ mũndũ wa bata mũno harĩ niĩ. Na niĩ ingĩhoya Ngai ndakanareke hĩndĩ ĩkinye nganakwagĩra gĩtĩo kana nganagũcambia nĩ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire. Nawe mũthuri wakwa nguga Ngai akũrathime nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ thĩ no ũnyũmagĩrĩria. Na ndarie hau atĩ ithuĩ tũtikũtigana twatiganĩte nĩ thĩna watũmĩte tũtigane. Na tondũ Ngai nĩ andathimire ndingĩenda atĩ kũmũnyarara kana kũmũtirika kana kũmũtiganĩria nĩ tondũ Ngai no ahũre gĩboko. Nĩ nĩ kũrĩ aingĩ meyũria ciũria na maiga hĩhĩ oka nĩ tondũ nĩ ndona mbeca. No aca, nĩ harĩ kiugo nderire Ngai atĩ ona ingĩkagĩa ndakanareke ndĩmũtirike. Ngai wa muoyo amũrathime. Mũthenya goco, mũthenya goco rĩngĩ. Niĩ ngwaria ithenya rĩa Castro Media na Kikuyu Trending oro hamwe na Central Media. Niĩ nĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Na angĩkorwo nĩ weroreire story ĩyo ya Triza yekirwo, nĩ niĩ ndarĩ hau kamera-inĩ. Ndahũrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo S wa Wili. Anjĩra rũgano rwa Triza ngĩririkana hĩndĩ last year. Ndĩtwo nĩ thĩna mũno. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga kwene. No rwĩmbo rwa Triza nĩ rwanyũmagĩrĩria mũno. Ngiuga I must do this story. Ndĩmĩke ĩtĩkĩrĩke, yage gwĩtĩkĩrĩka, I must do it. Na nĩrĩo ndamũkorire kanyũmba karĩa aikaraga nĩ na mattress peke yake. And we did the story na ĩgĩthiĩ wega and I'm so happy for her. Ndona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwatuĩka wa kũmũtuĩkĩra nginya kĩrathimo. Ngai wa muoyo aromũrathima. Nĩ kwenda gũcokia ngatho mũno. Ũkaga mũhĩa, ũkaga Castro. Ĩtĩkĩriai njuge na nguga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru. Ũkaga eci. Na ngwenda kuga ciugo ici ndĩ na ũmĩrĩru. Andũ nĩ meciragia atĩ ũngĩona andũ mareka ũrĩa wĩkaga.